Nkuro ginya ithome kana igituike shukura ugo na nejo yugo tiwo kienda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter. No koro Kenya internet nani wageshwa kariuki Facebook page yakwa uthio like na nigetha tunyitanire nayo thini wa Instagram ni wageshi the brand. Twina ndagitari wari endacuri uretikiririe watu wa Nyambe na arathi na mbere na gutwira maundu megi ugima wa mwiri na muno ni kwaga mwana wa keeri. Ciuria igire nguritie reke tunyitanire na giki gia Shiro wa etagwo Shiro wa Francis aruga atiriri, I have not received my period for the last 4 months now. The last 2 weeks I've been on medication. Areta Fatilion and Clomid. Sai ni uranyita icio nido. Sai naumwa na tumbo ya chini sana. Naweza kuwa nimeconceive ama uchungu inatoka wapi daktari? Getting you loud and clear nikiwa HQ. All kala ukoria gwitu. Modogo wetu ni number tu. Auga, hi daktari. Mimi nilikuwa na mimba then nikaona period. Ninaumwa na side ya left. Shida ni nini? Unaandika ama utasahau. Dena miaka 27 na ndire dona periods. Thina ni mgani? Haya, hai wangeshi, uliza doc, fibroids zinaweza leta cervical cancer. Uliza daktaris, fibroids zinaweza leta cervical cancer. Moja kwa moja, waugani wanyita shurishi daktari. Shuria, hena igituka bilia bere, digara tuka bere nishika tobe. Jiriria shuria, yes. Mako ureti horo wa meki ya kuhigana, auga ate ni higana ita meki ha na ni akoretwo na thina wa conceive na netwa gathi agwite nyahururu na we na hedo clinic athie ko surgery hero ndumwe nyenda andu ma understand ira twari horo wa meki ya kuhigana ira twari horo wa mukihano wa higanire mukiha wa higana ndikiguthia na mbere na kamugia na very tiny kanya mugaceke muno hindi akahigana thiini ri wathi wage ka surgery ucoka coke gatumo ri kahigana makiria hona andu manyita na njira njega uguo ratu advice ndukuri dawa mundu atumagira ni kuri dawa ungitumira dawa njega na mikio ihikana na njira njega muno na mutumia agacoka kuhanda uria kwagirire yani urauga dawa ya kumeria ti guthinjwo guthinja actually ungirora guthinja andu aingi mana thinjwo makiria guthondeka mikiheo ni guthuka ithukaga makiria uguo ndu aingi advice mundu hena dawa na wega ugerie ukabeta health health kayore masimba unywe dawa cia kuigura mikiha no ko ri mwana ure tha mikiheo ni ukoyekite wega muno na ucoke kuhanda na njira igwete na mathina macio moke wega biu kumani na hawe mundu ucio ngiworia kana uhoro wa fibroids no cire cervical cancer actually fibroids ne gwirire kana fibroids na tuga ni benign benign kuga ni non cancerous cervical cancer egia thini wa muromo wa uciari na kaingi irehagwo nyamu itagwo HPV human papilloma virus egia muromo ini wa uciari cervix ni how cervix irerweri hinde na kire gitumaga andu na nwega andu manyite wa cervical cancer kaingi tuga 80% ni STI na neke ngori etiriri muno no sambazaga cervix na ni njiraga thuri mana ni weka wega ni kuga uguo tika gutindaga ugitengera waya gukorwo we uturaga haha na atumia ingi ukorwo guthi kurehera mutumia waku cervical cancer wageshi kaingi ona ungirora mathina macio mabagiria tu mena infection yabagiria tunyamu turakura tuonaga ku kaingi nja yao ciari kana janene waka mutumia kuri daktari hanyamu tukure tu atumakuno kana tu gaku kaingi gakurira okuguo kana tunyama tukurite nja-ini yakwa uciari tutina ruo no ndaigwa murarako waikara kwa igwa daktari ni ndira bleed muno between periods gatata ga periods ni ndira bleed muno ni ndaigwa ruo ndaya kianda no wage ugirigitwo mbere ndingituka cancer hitagwo HPV human papilloma virus it's an infection no ru tuga virus to stigithiraga fiuri ni ukora mundu ucio ni ikaraga no ye infection ciguthira uguo ni ukorwo oko ni ndari cio kuigua genital warts tuguthira na ndu amathia kuri uguo tuga chumvini ewa thuri amendete kiria tuga no amlambezi athuri acio nao ugithi mwana ucio we mutumia wa mlambezi ugithi kundu ku kwi mutumia ucio wina genital warts icio na akorwo ena virus icio no cikinya handu nacio ciku affect bata nacio ciku affect ginya kanwa-ini na no wega muno hindi aturathi na kuguo chumvini no ginya mundu ucio muko trusted muno na yoko mundu trusted muno tondu tutiwane uru tondu gikeno ikire kingi no tugaga ni wega kwimenyera ti wega tika fogethi kwi mutumia waku wina mutumia no ucio ndirauga riu no ndirauga mutumia ucio mwinake akwa ni mundu trusted tondu ati atumia the trusted na ti athuri trusted ti andu thogota go trust so no fibroids stirehaga cervical cancer na ni cirigitagwo na cikahona ciga shrink na mutumia agako sawa sawa wa homo ucio we hore kuria HQ karau ati ni atumite dawa cia ku balance hormone ciake yes na
bado tha ici period ciake ndakoretwo agiciona na nĩ yaturwo nĩ nda ya kĩanda mũno kĩndũ kĩa mbere wataramba gũtũmĩra ndawa ciothe nĩguo ngwĩrĩte Wangeci atĩ to nĩ miss period ndakerwo anyue ndawa fulani na ndawa fulani abo wambe confirm period ciaku ũraciaga nĩkĩ no wage period ciaku tondũ wa hormonal imbalance kana ũkorwo nĩ wohete nda kana mathĩna ta macio ũguo nĩ wega wambe ũconfirm thĩna waku nĩ ũrĩkũ na menye nda yaku ĩratura nĩkĩ nda yaku no ĩture tondũ wa infections cio cia STIs nda yaku no ĩture tondũ wĩna growth kũu thĩinĩ no ĩture tondũ wĩna nyamũ ciĩtagwo endometriosis no ĩture tondũ wĩna inflammation cia pelvic inflammatory diseases ũguo nĩ wega wambe confirm kĩrĩa kĩratũ ũtanamba kũnyua ndawa o ciothe kwĩna nyingĩ kwĩna mũndũ ũngĩ woria kĩũria hau ũguo na mũndũ roria atĩrĩ Wangeci njũrĩrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ blood group yakwa nĩ negative ngĩgĩa mwana no akĩhurũka ndiahotire gũthecwo cindano ya rhesus tene no nĩ ndathecirwo after kũgĩa mwana 72 hours ingĩoha ndenge no nginya thecwo rĩngĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega kwĩna andũ magĩaga thĩna wa gũkorwo nyamũ tũmĩraga rhesus incompatibility kana mũtumia akorwo rhesus yake nĩ negative ya mũthuri nĩ positive ũguo nĩ kuga atĩrĩ na tũrauga ũhoro wa blood group hĩndĩ tũrauga positive na negative hĩndĩ tũrauga mũtumia ũcio nĩ mwakomani nake wĩ mũthuri na nĩ ohanda mwĩrĩ wake wĩ negative na we mũthuri wĩ positive rĩ nĩ kuga atĩ ũngĩgetĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũcio no nginya thigari cia mũtumia ciĩcirie nĩ foreigner woka ũguo nĩ cikwanjĩrĩria kũhũra mwana ũrĩkũ na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ magĩa secondary infertility tondũ nda ya mbere nĩ agĩire wega no thaa ici ndaragĩa ya kerĩ cirauma kana rĩngĩ nĩ arakinya handũ akaga kuoha nda ya kerĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ ũcio wa mbere no wage kũ-affectwo nĩ ũhoro wa rhesus no hĩndĩ ĩrĩa ũgĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ thakame ya mwana no ĩhutani na ya nyina thigari cimenye kũratũire na mũndũ tarĩ witũ gũkũ thĩinĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkoha nda ya kerĩ rĩ nĩ arĩcekagwo mũno nĩ arĩroragwo mũno ũguo nĩ arĩkoragwo akĩmiska ũkora atumia aingĩ magĩa nyamũ ĩtagwo rhesus incompatibility na ti kuga atĩ mũthuri waku mũtingĩoha nake aca nĩ kũrĩ cindano mũndũ nĩ kũrĩ ndawa mũndũ athecagwo na ĩtagwo anti-D na mũndũ ũcio akoe sawa sawa uga atĩrĩrĩ no ahe ndawa ĩngĩ angĩoha nda ĩngĩ na nĩ athecirwo after 72 hours no athecwo rĩngĩ no athecwo rĩngĩ haya mũndũ ũngĩ aroria atĩrĩrĩ I miscarried July 2019 and since then ndarĩ agĩa mwana akĩte ithimi ciothe na ndarĩ na thĩna hormones ciake ciĩ sawa na no aranyua fertility pills what could be the problem my daughter is 10 years now mũtumia andũ marũngĩ mana Diana uma kana mana rutada icio ciothe nĩ spontaneous na abortion ĩno ya kawaida tuku nĩ kuga atĩrĩ no ũgĩe infertility ya kerĩ kana secondary infertility thutha wa nda kuma kana thutha wa nda gũkorwo ũrutĩte tondũ wa kĩndũ kĩmwe no ũkorwo rĩngĩ mathĩna mathire maikinya mĩkiha-inĩ yaku rĩngĩ nda yauma nĩ yagĩire inflammation na kũu thĩinĩ ĩgĩthiĩ akĩgĩa tubal blockage ũguo no ĩkĩte ithimi cingĩ ciothe nĩ wega arore mĩkiha yake kana nĩ mĩega kana nĩ arahota gũkĩria na njĩra njega ningĩ kĩndũ kĩngĩ Wangeci andũ matarĩ manyita Wangeci mũtumia angĩkorwo nĩ athimĩtwo ithimi ciothe na cases ici cikuo nyingĩ mũthuri nĩ mũthime ndarĩ na thĩna mũtumia nĩ mũthime oneka ndarĩ na thĩna hena mathĩna mangĩ mangĩkorwo me gatagatĩ-inĩ kau ta kĩndũ kĩngĩ kĩa mbere gũkorwo rĩngĩ maĩ marĩa makuaga hinya wa mũthuri kuma nja nene ya mũtumia rĩ no magagate makĩria gũkĩra base ĩrĩa na mũthuri na nĩkĩo wonaga mũthuri maĩ marĩa wonaga na maitho ma mũthuri marĩa twĩtaga semen maĩ macio nĩ makoragwo mena base nyingĩ mũno nĩgetha makinya kũrĩa nja nene ya mũtumia ma neutralize acid ĩrĩa ĩkũu thĩinĩ ote gũsurvive no rĩu no kũgĩe ũndũ ũngĩ akorwo mũtumia nake pH yake nĩ ngagatu mũno kũgagata kũu ũkoraga hinya ũcio wa mũthuri wothe ũkaremwo nĩ gũkinya harĩa kĩu nĩ kĩrĩ kĩa mbere no akorwo mũtumia ũcio nake fluid ĩrĩa eno nĩ thick nĩ nditũ nĩ matamata ta family planning nyingĩ ũrĩa ciĩkaga Wangeci nĩ ũkoraga mũtumia abangire ũciari maĩ macio kana maĩ macio ma mũtumia magũrwo gũkua hinya wa mũthuri rĩ makorwo me manyitu mũno makorwo me mamata mũno ũguo hinya wa mũthuri gũta gũcima na njĩra njega no gũteretha kũu ũguo wakora mũndũ tũkomana mũthuri wakwa no ndakaigĩrĩ rĩ hinya ũcio wothe ũkauma na maugaga ũguo ũhoro wa sperm discharge ningĩ kwĩna mũndũ agĩbanga ũciari tondũ onayo Wangeci nĩ wega ndĩmĩgwete ũhoro wa infertility ya kerĩ na family planning cikoretwo cigũrũ mũno actually ĩyo nĩyo thaa ici ĩrarehe infertility iria nyingĩ atumia aingĩ ũmũthĩ marabanga nyamũ icio citaga hormonal contraceptive gũbanga njĩra cia ũciari cia gũbanga iria citũmagĩra hormones ũngĩrora mũndũ wanathecwo cindano ũngĩona tũmĩra pills ũngĩona implant aingĩ acio othe Wangeci magĩa mathĩna ma secondary infertility tondũ wa kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra progesterone hormonal contraceptive kana ici citũmagĩra hormone cia mũndũ cithiaga mwĩrĩ waku wathecwo cikahenia mwĩrĩ waku nĩ watũmĩra nĩ waruta kana mũtumia nĩ ohete nda ĩgakũhenia wĩ mũritũ kana ĩgakũhenia nĩ waruta progesterone nyingĩ cia kũigana ũguo mwĩrĩ waku ndũrabata wĩka atĩa kũruta progesterone mĩeri ĩrĩ ĩtatũ yathira mwĩrĩ tarĩ waruta rĩ nĩ ũkinya handũ mwĩrĩ waku ũkariganĩrwo nĩ kũrutaga ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ũkaruta wakora niĩ ndĩradio nĩkĩ ndirohanda na andũ aingĩ Wangeci marakwĩra ona ũmwe akwĩra ũtonyo mĩaka 13 egũkwĩra wĩna mwana mĩaka 13 akwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndohanda
ndagĩa mwana wa mbere ndagĩtwo gũbanga gũciara thaa ici nĩ mĩaka 13 ndĩ ndahota kũgĩa mwana wa kerĩ na ingĩ ũkora tondũ matu make magĩire heho ũngĩ nĩ ũkora rĩngĩ nĩagĩire yake nene nĩ twĩkire dry mũno nĩ akinyire gũndũ hinya wa mũthuri ũngĩta gũswim na njĩra njega andũ aingĩ matumbĩ mao quality yamo nĩ thũkire aingĩ matumbĩ mao nĩ manyihanyihire ũkĩra kwagĩrĩire ũguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabanga ũciari na nĩ advice-aga andũ wega mũno njĩra ĩrĩa njũĩ niĩ safe ya gũbanga ũciari no kuhanda tondũ wangĩci ndũngĩhanda igĩrĩ wĩna ndũngĩhanda igĩrĩ at the same time. Haya, to conclude tondu athuri no maroria ciuria to conclude uhoro wa atimia na kuhanda na acio magete icio ciumaga acio mena infection acio megwikate nigetha tukirikiririo twiri atiriri athuri maroria atiriri free ni teithagiriria bazuka. Okay, uhoro wa infertility ni topic nene muno na tingĩmĩkia na muthenya ũmwe no nĩ wega highlight maũndũ marĩa ndagwĩta muthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndauga infertility ya kerĩ kana gũkorwo wĩna mwana ndũgĩaga mwana ũngĩ no ĩrehwo nĩ mũthuri na no ĩrehwo nĩ mũtumia. Kumaina hau mũtumia he mathĩna angĩgĩa thutha wa kũgĩa mwana wa mbere rĩ no agĩe infections age kũrigitwo na njĩra njega agĩe yetaga PID ũgĩthiĩ kwa ultrasound nĩ ũkoraga andũ andĩkĩtwo there is free the POD horizontal ukira kandiko conclusion PID ugo kuni kuga atiriri ni agire infections igithia andu etagwo POD kana pouch of Douglas thini wa gatakata ka rectum yaku na uterus na mundu ucio akigia mathina macio mikiha yake kihingana akigia na thina ucio wa tube blockage ugia kihanda ya mukiha ucio ituka damage tagitwo na mukiha omwe ugo no kuhanda ya kere ugia kigia na ovarian cyst kwina mundu ko kioria kia ovarian cyst ugirora ovarian cyst atumia na ingi manerwo mena mai thini wa matumbe mao ri ni ukora mundu ucio kaingi ni homono na nĩ kuga kwĩna maĩ thĩinĩ wa matumbĩ make ũguo nĩ maranyihanyihia the ovarian reserve kana ikũmbĩ rĩa matumbĩ nĩ rĩanyihanyiha mũndũ ũcio no agĩa ndariri ta gũkorwo nĩ atuĩka hairy no atuĩkaga nĩ agĩa nderu no mũtumia ũcio nĩ agĩa thĩna ũcio wa kũmena manyoyanyoya ena njuĩrĩ nyingĩ mũno gũkũ ũguo moko make mena njuĩrĩ ĩno ĩngĩ nĩ ya thini ya mũtwe akora njuĩrĩ ya mũtwe ndĩrĩ na kurĩte njega nĩ ĩramunyũka maũndũ macio ũguo angeci ũcio mũndũ ũkorwo na ovarian cyst no atuone nda ya kĩanda na mũndũ ũcio no akorwo hĩndĩ yake ya ovulation akaigua ruo mũno hĩndĩ ya ovulation kwa andũ magĩa nyamũ ĩtagwo anovulation wa ngeci no ko ukiona kahinda gaku wega na ndũrĩ na thĩna ũroneka no ndũra ovulate kwa andũ mata ovulate wa ngeci tumĩtaga anovulation ũguo no ĩkwo test ici nyingĩ no nĩ wega ũkarorokana nĩ ũra ovulate niguo kumaina hau hena macio mathĩna ma infertility ya mũtumia yake ndĩragweta ndarĩ horo wa rhesus incompatibility mũthuri waku akorwo nĩ positive rhesus factor na mũtumia nĩ positive na no mage mwana na njĩra ĩyo no mathondekwo na magĩe ciana ningĩ okorwo tube blockage no cihingũrwo na utagũtũmĩra surgery o nyue dawa na mathĩna macio mathire fibroids ta mũno icio ciothe ciĩgwa kwa kũrigitari ukambeta health harĩa macimba nĩ kuo ndauma nĩ kũrigitwo okorwo nĩ athuri mathĩna macio mothe makatia hena kĩrĩa woria mugaga no nginya andũ mathimwo no nginya mũthime utana mũrigita no nginya mũthimwo kĩũria gĩa athuri ra thikũ ici nĩ maniri ta rĩu thiaga handũ we nawe wahĩtĩirie o handũ ndaikara thĩ rĩu ndĩrarĩ handũ ira harĩa hetagwo green spot tumĩte kanitha tũrathi kũrĩa nyama hau ũguo ati o muthuri agoka ndirita rĩakwa rĩa 10 rĩa kũringithia ndore ndĩra rĩakwa rĩa 10 ndwa maheire freedom wangecitha ici nginya bathi no akĩigua no me nginya bathi ici andũ me maribota kayore mazimba no reke ngwĩre niĩ ndĩho mũnjĩraga andũ tondu nĩ makenire mũno na ngĩcia andũ thaa icio na nĩ ũra gũthuri rĩu nĩ wagwetwo tene nĩkwetie gweta ati ũthuri ndwagwetagwo thaa ici nĩ makiuga ndagĩtarĩ no ndĩratindĩka ũndĩ ndigĩtie balance ũratwarĩra mama ya hwaĩ-inĩ ndigĩtie balance 3-4 yani it happens thaa ici andũ mena freedom njega mũno na nĩ wega tũkĩranaga maũndũ mama wa ngeci rĩu naguo ũhoro ũcio ndaigua anjũria ũhoro wa biribiri bazuka kwĩ mũndũ ũranjũririe atĩ arĩ ya free nĩ teithagĩria bazuka kende mwĩre ũhoro wa bazuka na ũhoro wa mũkuhĩrie na ũhoro wa gũkorwo atĩ we na pistol no ngĩ njamba nĩ nakubi kende mwĩre ũtiganu na haha nĩ ngũmera athuri aitũ tondũ nĩ tũhenirio mũno ndamwĩrire last week ngĩmwĩra mũthuri ũngĩhota gũkubia tugaga 3 dynamic shot in a week ũmũthĩ ĩmwe ya uzito Wednesday ngĩ Saturday ngĩ ya weekend na ndũkahe mũndũ pressure ngũria atĩrĩrĩ tondũ angĩhĩa maheo pressure kũrĩ andũ ũgũthiĩ haha ũnyue nyamũ na ũkuo gĩprove atĩ mwana ume wa prove mwana ume wahurũka waratakwo toguo kũgwetete macoke kũrĩa reke mũndũ ambe yende ũtaramba kwenda mũtumia ũcio waku tamba wĩyende we mwenyewe uge atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩroka mbere niĩ na mũtumia nĩ we na mũtumia waka hau next then nĩ ũngĩenda ũkue mũkene thikũ igĩrĩ ũkue kana
muikare murarite miaka Wauga riu wahe athuri wa mahe rutha rwa bazuka ithatu per week. Dynamic shot, 3 dynamic shot in a week. Bazuka. Na ndukayo pressure. Ndukayo pressure. Kwaja pressure kama rucio na komba kuria bara ne ndito ikomba ni gutengerio ni kanju na ndagano ta icio. Riu kuma riu ageci aya horo wa murire naguo. Wina bata muno. Firifiri. Ucio ora murire. Firifiri ni njega. Marigo ni mega. Ma avocado ma muta manoria ngui me bata muingi muno. Indo cia cina zinc na mbego ciothe cia matunda. Cingitheo cia ithe ni njega muno. No kindu kiria kiega muno ni gutigira ndui na biru ya mundu urakura ndoro utuku. Tondu reke ngwira wa ngeci umuthi ono ikorwo wira mukuberio uguo atia. Ndandi agutha guthio uguo. Ono ngiria firifiri wena biru. Hindi wigete ta kwigeta guku uguo bazuka no kufia kura maktai buku ati ni njugaga guku itura riri. Wigwira ndio uga atiri we ko no kufia. Na ndore talenti wa ngeci. Jamu aboseto your bills. Oko ni mwana gutumeire agabithi mwalimu na atuingata wa ngeci. Aboseto without bills. Then yuga clinic ni twambe tuthime. Utia gutinda okiro tauri akoria mundu gyako ndagitari ndoka ai. Tondu ni nani tha ici ndathi raundi nyanya na mutumia akwendaga inyanya. Mwire atiriri icio aho. Kiri gutu wakuri hau. Wa ngeci tigana na ngono icio wakigwa mundu ati ena roli bido niki. Tondu jirani ramwirire ehe ati we wake guthia gwa inyanya. Inyanya tondu we uturaira muritu na ngeja mbe turahu nyumba no kurugirwo matumbiri yaga uke yako guthi inyanya niki tondu ati kindu iragika no wira ucio rutaga wauga dynamic ni ithatu ni guku per week hau hangi mundu rakwira ngano icio ingi mwira ndui no hoti uriku ndui no hoti ucio haiko nyingi akina thina munene ri ukakwa beta mukunderera ni hoti ni uko hoti handu hangi wa ngeci hagukura mihehu andu amathie makirwa ati team karungori andu matie kundu kuruta ubu agaiki mahitia na njira ino nene ndakwirire ha mutumia akenagira ni inji kana ni injigire from kumaja nginya haria tumetaji ni inji igire tumira kiria wina kio na njira njega tumia hiyo mzuri by the way agaci gutira gukirwa ati angake no ira mundu muraihwa ati mundu mumukuhira ihe ati tondu wewe urerua ngawe ndu gitwa goalkeeper ati tondu we mukuhira we wangita ati ati haria mutumia akenagira ni inji kuko ngeni ma ni starehe na wagani undu uria wi pata muno jesi tutige kuhurwo na mahiga tukiragwo ngano nyingi anga tukinywa kila kitu agacia ndera marakua naingi muno marakua makinywa tutawa ureke tumenye maundu macio andu aitu tumenye mirire miega ni miega uko no igwo wina thina wa mandashu ati no wona riu ni medical it's a medical concern uka kuibeta haria nyambe thime hormone cia kunywa ati wauga timeko timeko ajiamini pia meko inapika meko inapika, wengine yako na gas pale inapika, wengine yako na stove inapika. Ina muhimu ni kubali yourself my friend. Aya tukirekereria to kako. Ukaikuria better health. Oko ni muthuri ni na muthuri atie kunywa dawa ate mutumia. Mutumia gutume clinic. Yes. Ti muthuri ate weciragia ngano we ngao ria batara dawa acha mutumia uranywira dawa icio. Na ndogo ndukamenywire. Andu maroka riria turarikia. Riu ri aya mundu agukuona atia meko ati ona meko ni okay tuguteithania nake ndimwire ria hormone ciake cigutuika cithondeke twagira njega mundu agikuona na njira iriku ungienda kunyona ta ndagitari Ngechu Wa Wambui kana wa mandasho wewe watoko Kayole Masimba stage huo na thaa ici ungiuka Kayole Masimba ndiko na better health hau igura Monday to Sunday na kugithora 45 ngoragwo mwana we wakija githora 45 mwana we equity ena Casmat ni second floor igura Casmat na tuigura Monday ginya kiumia wa Ngechu witu kuria kawa ngorere kuri clinic Naivasha road Mulango soko nyumba ita Waringo Plaza the second floor kuna kuri mande ginya kiumia wagaci tia gutheka mwenya wa Thursday ngatinda kuria thika Rwambogo no cio wanya huru kujuritie kiwe ngathi nyahuru Wednesday wagaci aria Stadium Hotel ngako kuja huru na wari mega muno na njoko ya gatho ndaitu tondu agutuike na haria twahitia mugatwira haria tweka wega mugatweka wega njoko ya gatho muno ukenda kujuria kiuria no nginyira kwa 0718 10 0718 10 igira Facebook yakwa nditagwo ndagitari Ngechu wa mandasho twanari kou na uthie kuria gwitagwo Twitter ni @Dr. Beta. Aya, thank you bro Beta, the freedom fighter of Ariadasho Omokuferia and Makeup team. Beko ndiko na gutetera utondu wa Ngechu. God bless you. Anake itumara kala muno tondu ni atinda akirwa ate mundu akororaga ni na guti undu ungika. Guti undu ungika mwathani. Iji na igire. Maundu mathie wega. Haya ndugitinde wega. Na utinde wega wa Ngechu witu. Thank you. Ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na